Ndumiriri iri erekereirio ni thingira wa iregi yugite ati mucemanio uyu warĩire mĩtaratara ya ũthii wa nambere kaunti-inĩ cia Nyanza iria ikoragwo irĩ gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Na ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria, kĩama kĩa ODM nĩ kĩagĩire kĩene mũcemanio ũyũ gĩkiuga arĩa macemanĩtie na president magũrĩtwo na mbeca baribari nĩguo mathigane kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Azimio. Mucemanio wa President William Ruto, abunge anana na seneta umwe a kaunti itiganĩte cia Luo Nyanza iria cikoragwo cirĩ gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩguo arahũrĩte kĩũria kĩa ũritũ wa mbũtũ ĩrĩa ĩtigĩtwo mwena wa mũng'ethanĩro. Thama cia ateti aingĩ ao magĩkĩrania mwena wa thirikari cigĩthiaga na mbere. Ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi yugĩte atĩ abunge Gideon Ochanda wa Bondo kũrĩa Odinga umĩte, Elisha Odhiambo wa Game, Mark Nyamita wa Uriri, Karoli Omondi wa Suba ya Kianda, Shakel Shabir wa Kisumu ya Ithũĩro, Felix Duol wa Lang'ata, John Owino wa Wendo na seneta wa Kisumu Tom Ojienda nĩmetĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na thirikari. Atongoria ya othe nĩ a kĩama kĩa ODM otiga Shakel Shabir ũrĩa werũgamĩtie kĩũmbe. Kĩĩranĩro kĩa atongoria aya gĩa kũnyita thirikari mbaru gĩũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akoretwo akĩũria arũmĩrĩri ake na atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno matigatambũre thirikari ya President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Kĩama kĩa ODM kiugĩte atĩ atongoria aya nĩ magũrĩtwo na mbeca, ĩndĩ kĩnyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wa kũng'ethanĩra na thirikari no ũgũthiĩ na mbere, na mũthenya wa Jumaa gĩkiuga gĩkagomana mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Ikinya rĩa kwaga gũtĩĩa rĩtana rĩa kwaga gũtambũra thirikari ĩno no rĩonekete na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa ũcemanĩte na minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u. Mũcemanio-inĩ ũyũ Wanga augĩte atĩ nĩ wa gũthiminde mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa president erire aikari a Homa Bay rĩrĩa erĩga gũcera mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na ũtongoria wa kaunti ya Meru ihinda-inĩ rĩa gũthinga mwatũka wa ndũgamano iria cianakorwo ikĩyumĩria mwena ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekinyĩte mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza na mũnini wake, seneta wa Meru Kathure Mũrũngi, spika wa bunge ya Meru Ayub Bundi, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ a bunge ĩyo. Ribotera iNooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Riboti ya gĩikaro kĩu kĩa thingira wa iregi nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma iNooro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ ona cihanda thaa ithatũ no mũthĩ mũthenya wa taũkĩro. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.